Kemiti. Jambo, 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 jambo. Haiya. Eh. Ũhoro waku? Eh. Nĩ kwega. Kaĩ wagĩkena? Kaĩ wamaka? Wangora mũgũnda. Ĩĩ nĩ ndagĩũka o gũkũ. Nĩ wega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũhoro. Ti mũũru niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno. Ĩĩ. Na hihi nĩ ũndũ wa arĩa matakĩkũĩ, amba wĩtambũrũkie nĩgetha magĩkũririkane na marĩtwa maku na kũrĩa ũkĩrutaga wĩra. Marĩtwa makwa nĩ Andrew Guyo kuma Aminan Kenya. Nĩguo. Ĩĩ. No mũrarĩma? No tũra No mũracemania na arĩmi? No tũrathomithia arĩmi. Bas, harĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Eh, ũmũthĩ ona ngwenda twambĩrĩrie na kuga no mũramanengera kĩndũ gĩtagwo certified seeds. Satisfied seed. No tũrama satisfied seed. Ona niĩ rĩrĩa ndarĩ cukuru rĩ ndingĩahotire kuga rĩtwa one thousand ta one Sawa. ngiri na gĩthũngũ ndingĩahotire. Koguo tũrĩ o hamwe thĩinĩ wa Tũrĩ o thabarĩ. hamwe. Rĩu rĩ Ĩĩ. we wĩ ta mũtaaramu ta twĩre nĩkĩ kĩagĩrĩire gũka meciria-inĩ rĩrĩa mũrĩmi auga ngwenda kũrĩma waru na ngwenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa waru? Mũrĩmi angĩgĩciria kũrĩma kĩndũ ta waru, kĩndũ kĩa mbere no maci angĩciria ũhoro wa mũgũnda wake, tondũ mũgũnda no maci angĩkorwo na ha mũgũnda harĩa kũrĩma. Na mũgũnda, angĩkorwo nĩ mũgũnda nĩ akorwo na mũgũnda na eke kĩndũ gĩtagwo land preparation. Kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ wega kũmenya tĩri waku kana wĩ sawa. Koguo nĩ wega ũthiĩ wĩkwo analysis. Nĩguo ũgĩkĩra bataraitha still nĩ gũgũteithia ũhote kũmenya nĩkĩ kĩraga na nĩkĩ kĩrendekana kwa ũingĩ tĩri-inĩ ũcio waku. Nĩguo ũgĩkĩra bataraitha mũmera ũcio ũhote gũkorwo ũkĩũhe kĩrĩa ũrabatara. Inyuĩ mwĩ ta Amira nĩ harĩ ũrĩa mũkaga mũganyitanĩra na aya mũkanjia gũthondeka tĩri ũyũ wa mũrĩmi? Nĩ tũkoragwo na mũthemba wa lime tũmĩtaga Calcipril. Na Calcipril tũngĩtua kuga nĩ lime ya kisasa. Lime ĩrĩa tũngĩtua kuga atĩ nĩ granulated. Koguo mũrĩmi ona no atukanie na bataraitha agĩtua akĩhanda kana wĩkĩre mbere mũgũnda waku ũharaganie. Na kawaida tũrikomendaga ngũnia kiro 50 kinya kiro 100. Lime ĩyo ĩkoragwo ĩno twĩtaga Calcipril ĩpakagwo na tũkonia twa kiro 25. Koguo harĩ mũrĩmi gũkua tũkonia twĩrĩ kana tũna harĩ ĩka tũtirĩ na ũritũ ũcio, na tũngĩtua kũrora kinya kĩngarama harĩ mũrĩmi nĩ very economical. Na arĩkia kũmĩkĩra tĩri-inĩ, mũmera woka tĩri nĩ ũkũhota nĩ kũhota gũkorwo ĩcenjetie tĩri, nĩ ĩcenjagia tĩri na ihenya tondũ kahinda ga ciumia tuge 8 ũguo cithiĩte mũno, ciumia 10, mũmera ũcio ũgĩkinya gwĩka atĩ, ũgĩkinya gũtuĩka nĩ wambĩrĩria gũciara, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka nĩ lime ĩyo tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria gũcenjia tĩri na ihenya. Na ũngĩmĩ compare na lime ĩno ĩngĩ ya mũtutu ya kawaida, kawaida ĩyo ĩikaraga mĩaka 2, kaingĩ ndĩteithagia mũrĩmi season ĩyo. Bata wa gũcagũra mbegũ nĩ kĩ? Mbegũ thikũ ici nĩ tũrageria kũ recommend mũno, magĩrĩire kuoya mbegũ iria ciũkĩte cia tũngĩtua kuga nĩ certified. Mbegũ icio at least nĩ ciramenyekana, citirĩ na mĩrimũ. Still arĩmi nĩ ũgũkora nĩ ma produce aga mbegũ ciao. Mũndũ ũkũhũthĩra ciake no sawa, no kũngĩhoteka nĩ wega gũkinyũkia ikinya rĩu. Na mbegũ icio, ũhoro mbegũ icio kĩrĩa ciĩkaga harĩ mũrĩmi nĩ akoragwo na kind of guarantee ya kĩrĩa akagetha na ti kũ introduce mĩrimũ mũgũnda. Kuma waru ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ twagĩrĩirwo gũtigithũkania atĩa? Mũgũnda warĩkia kũwĩka preparation nĩ ũbataire gũtema mĩtaro, na mũtaro kuma ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ tũrikomendaga 75 to 90 centimeter, ũguo nĩ buti 2.5 kinya buti 3. Na watua kũbanga waru ũgũbanga kumia kĩwaru kinya kĩwaru buti ĩmwe ĩmwe ĩmwe, that is 30 centimeter. Ũkarekia waru hau na hau maitho marorete na igũrũ. Mbegũ nĩ kũrĩ kĩndũ tũhũthagĩra kũ break dormancy. Kaingĩ nĩ ũrakora sana sana kwanza mbegũ ici cia ici tũrauga certified nĩ ũrakora nĩ citĩkaga longer than normal kũmera. Nĩ tũrĩ product ĩtagwo T-Vag, na T-Vag tugaga nĩ ya gũtũma nĩ ya kũ break dormancy, na twĩraga mũrĩmi ũhũthĩre ml 5 harĩ maĩ rita 20. Kĩrĩa kĩa bata nĩ kũhakikisha maĩ macio nĩ waru icio nĩ ciaihũga ũrĩa kwagĩrĩire. Ciaihũga nĩ kuga kahinda ka, within kahinda ka wiki 2 waru icio ciaku nĩ cibataire gũkorwo ciambĩrĩria kũruta nguha, na nĩ ĩteithagĩrĩria mũrĩmi nĩguo mũmera ũcio wake ndũgaikare mũno ũtamerete. Hau tũgĩtukania na T-Vag nĩguo ĩhote kũmera na ihenya. Harĩ ndawa ĩngĩ tũtukanagia nayo twĩtaga Trianum. Na Trianum tugaga kĩrĩa ĩteithagia nĩ ĩteithagia mũmera ũcio kũruta mĩrita mĩingĩ, na nĩ ĩteithagia kũhũrana na mĩrimũ ya tĩri-inĩ sana sana, na ĩgatũma mũmera ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ waruta mĩrita mĩingĩ ĩkahota kũrĩa wega, na yahota kũhũrana na mĩrimũ ya tĩri-inĩ nĩ kuga atĩa, mũmera ũcio waku ndũgũkua kuaga ũrĩa ĩkuaga mũgũnda. Na Trianum nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ideal ũngĩhota kũmĩhũthĩra rĩrĩa ũra treat na T-Vag nĩguo, na tugaga wĩkĩre nuthu kiro harĩ ĩka, na ĩka kaingĩ tũhũthagĩra ngonia 10 cia waru. Koguo ũkũmĩkĩra maĩ nuthu kiro harĩ maĩ rita 10, ũhakikice nĩ yakorogeka wega, ũtiriti waru ciaku. Rĩu then no ũcoke ũhande, hĩndĩ ĩyo nĩ wahũthia wĩra waku. Nĩ twakinya rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩhanda, ta tũtarĩrie bataraitha tũkũmĩkĩra atĩa na tũgwĩkĩra na gĩthimi kĩrĩkũ? Lime ĩno tũreta Calcipril. Nĩ tugaga no ĩkĩre mĩkaro-inĩ ĩyo ũkũhanda ĩteithie gĩtiri hau mũmera ũgũkorwo tondũ hau nĩho ha bata makĩria thaa icio. Na kaingĩ nĩ tugaga no ũtukanie na nĩ ũtukanagia na bataraitha. Twĩna bataraitha ĩtagwo Agromaster nayo nĩ bataraitha ĩrĩa tũrauga ya kisasa ya mũrĩmi wa waru. Na Agromaster ĩrĩa tũrikomendaga waru-inĩ ĩkorwo ĩrĩ 16 10 22. NPK, N nĩ 16, P nĩ 10, K nĩ K nĩ potassium nĩ 22. Koguo bataire kuga nĩ nitrogen, phosphorus and potassium. Then hena tuindo tũngĩ hau tugaga nĩ rĩ kĩndũ twĩtaga calcium, nĩ rĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga zinc, nĩ rĩ kĩndũ twĩtaga magnesium na nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo boron na sulfur. Kĩrĩa tũra insist ũhoro wa Agromaster harĩ mũrĩmi nĩ tugaga nĩ control release. Na control release nĩ kuga atĩa? Bataraitha ĩno ĩikaraga mĩeri ĩtatũ tĩri-inĩ. Kĩwaru gĩikaraga on average mĩeri ĩtatũ. Koguo nĩ bataraitha tugaga nĩ feed and forget. Tondũ irio icio mũmera ũrabatara nĩ ũgũkorwo nacio mĩeri ĩyo ĩtatũ. Koguo mũmera ũcio waku ndũra need kinya kĩndũ twĩtaga top dressing. Bora nĩ wekĩra the recommended rate. Bataraitha tũ recommendaga kiro 200 ma 25 harĩ ĩka. Na kiro 200 ma 25 nĩ tũkonia kenda, ndũrĩpaka ona tũkonia twa kiro 25. Na bataraitha ĩyo wagũrwo, ĩyo nĩyo recommendation ĩrĩa ĩngĩkũhe the best result. Itĩrĩria mũgũnda waku mĩtaro-inĩ. Mũgũnda wothe. Kũngĩhoteka ĩ nĩendekaga ona ũkiuruge hanini nĩguo ndĩga wabanga kĩwaru gĩaku gĩtikagĩe in contact na kĩ na bataraitha ndũ bataraitha kaingĩ nĩ cikũcaga. Koguo nĩ advisable ndĩgeke atĩa ndĩkahutanie na kĩwaru. Rĩu humbĩra waru yaku, waru ĩyo yaku mĩhumbĩre sentimita 10 kinya 15. Ĩyo nĩ kuga nĩ nuthu fiti. Humbĩra waru yaku kuma hau ndũkĩhumbĩre ndũgeterere mbura yure. Na kwaura kuma hau nĩho tugaga nĩ kũrĩ ndawa cia kũgirĩrĩria ria rĩtikamere. Na amina twĩna ndawa ĩretwo Linagan. Linagan ũkũhũra tĩri-inĩ kũrĩ kũigũ, ĩkĩre kamũrengeti. Kamũrengeti gũ gakũgirĩrĩria ria rĩtikamere. Na Linagan tugaga ĩkĩrwo ngiramu 100 harĩ mbombo ya rita 20. Harĩ andũ erĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra nao, ũmwe etagwo Edwin nake ũcio ũngĩ etagwo Peter Kĩhũyũ. Nĩguo. Aratwĩra atĩrĩrĩ, mamunya waru nĩ ũrona nĩ yũmĩte mahuti, no amunya rĩ, agakora waru kũrĩa thĩinĩ nĩ kĩhwaiti na ĩna kĩ tarĩ kĩ Kũbutha. Kũbuthabutha. Ona na nĩ ĩraruta kĩmiramira fulani. Ta tũtarĩrie hihi thĩna ũcio ũkoragwo ũrehetwo nĩkĩ? Thĩna ũcio no ũrehwo nĩ indo igĩrĩ, no ũrehwo nĩ mũrimũ ũyũ twĩtaga bacterial wilt. Mũrimũ wothe ũrehagwo nĩ bacteria ũrutaga kĩmira. Nĩ wanyita? Kaingĩ nĩu nĩkĩo ũkona nĩ ũkoraga kĩwaru kĩu nĩ kĩranunga ũru mũno. Na kĩngĩte nĩ kĩigwo waru-inĩ iria cia ngethe nĩ gĩtũmaga cibuthe. Then harĩ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ ũyũ wa blight ũyũ ũnyitaga mathangũ-inĩ. Waru ciaku ingĩkorwo nĩ ciahĩire mũno, mũrimũ ũcio nĩ ũthiaga nginya kũu tĩri-inĩ nĩ gũtũma cibuthe. Koguo nĩ advisable hingo ciothe tũkĩgeria waru yaku ũkĩmĩgetha, tiga kũmĩgetha tondũ nĩ yahĩa, mĩgirĩrĩrie ĩkũre ĩtarĩ ĩrahĩa. Atĩ ũgakora nĩ kwĩyũmia yeyũmia tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kuga ona waru ciaku ciĩ tĩri-inĩ ciĩ kĩ? They are safe. Nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩgetha twende gũkorwo tũkĩnyitania hamwe na mũrĩmi nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũico tũmenye thoko ya waru nayo rĩ tũgũkĩhota atĩa kũmĩthondeka na anyiti itemi arĩa makoretwo magĩteithia ũhoro wa waru rĩ hihi nĩ marateithia ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka.